Tarĩki 1 mweri wa 3 oro mwaka ũkoragwo arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra wheelchairs na njĩra ya kũgacĩrithia andũ mena wathe na marabatara wheelchairs. Mwena wa Ngewa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũrarĩ na igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya ũyũ. Angĩ meciragia ũhoro wa makari, angĩ mageciria ũhoro wa mĩgũnda. Aya maririkanĩte andũ arĩa matarĩ na hinya. Githĩ ndũrona ũrĩa andũ mena wathe na matarĩ na wathe meyumĩrĩtie? Kwĩna rũgano rũnene mũno gũkũ rwa gwĩkĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩnyitanĩire na andũ mena wathe mwena ũyũ, arĩa maikaranagia na arĩa mena wathe hamwe na honge ingĩ mokĩte hamwe kwagĩrithia mũthenya ũyũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa International Wheelchairs Day na nĩkĩo tũkire gĩikaro gĩkĩ kĩa Ngewa Health Center kũrora andũ arĩa mena mawathe. Niĩ ndĩ nyina wa mwana, mwana wakwa wa mbere nĩ arĩ disability ĩtagwo cerebral palsy na nĩkĩo nyonete njoe ikinya rĩu rĩa gũteithia andũ arĩa mena mawathe. Twĩna gĩkundi gĩtagwo Empower Ability Foundation kĩrũgamĩrĩire ciana iria ciĩna mawathe ona andũ agima, tũkamateithia na wheelchair, any assistive devices through our various partners ta National Council for Persons with Disability, Hope Mobility Kenya na Partners for Care, ona andũ a wendi mwega ta kanitha wa ACK Trinity Church Mũthũa kũrĩa thomaga. Ta reke wone ũrĩa maũndũ megũtwarithio na mbere ũmũthĩ. Kwĩna bata gwĩciria andũ mena wathe. Tũgakorwo tũgĩka advocacy ya kũmenyithia andũ atĩ wathe, mũndũ ena wathe ti kũhaka ithuĩ twahakire Ngai atĩ nĩguo tũgĩciarwo ũguo tũrĩ, nake ũyũ wĩna mawathe nĩ kwĩhia ehirie, aca. Rĩu tũgĩka advocacy ĩyo tũkamenyithia andũ atĩ kila mtu maitho-inĩ ma Ngai, Ngai akoragwo atũ balance ĩte ũguo tũhuana. Andũ mena wathe na mũno wa magũrũ no makinyanĩrie maũndũ manene mangĩĩtĩkia. Andũ arĩa twahe the devices nĩ mauga mawĩra mao rĩu nĩ magũkua, nĩ magũkorwo marĩ easier ũrĩa marutaga na nĩ marĩhotaga kũruta mawĩra mao na kĩo ũrĩa metĩkĩtie wathe ti kwĩremwo. Mũthuri ũyũ ena wathe wa magũrũ, ta reke atũtarĩrie hanini ũhoro wa wathe wake. Ha marĩtwa nĩ Elijah Kagondu wa Kabiro, kuma itũra rĩa Ngewa, Gĩthũngũri sub county, Kiambu county. Wathe wakwa nĩ physical kumanagia na road accident mwaka-inĩ wa 2007. Physical disability nĩ wathe wa wathe ũronekana atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrona ta rĩu for example akorwo nĩ ta magũrũ makwa tondũ accident rĩrĩa ndonire accident magũrũ makwa maunangirwo mothe me merĩ, kumagia hau mbaru ikiunĩkanga, akorwo nĩ ta maitho ngĩgũthwo maitho, ritho rĩrĩ rĩtionaga rĩonaga kaũndũ kanini mũno, rĩu maũndũ ta macio ũndũ ta ũcio nĩguo ũndũ ũrona, ĩyo nĩyo physical disability. Mũndũ ũragĩa wathe e mũgima akoragwo na challenges nyingĩ mũno tondũ ũcio nĩ ũndũ ataroĩ. In fact ona nginya gũthiĩ mbere ya andũ, rĩmwe nginya ona rĩngĩ mũndũ nĩ onaga ona ndigũthiĩ handũ rĩngĩ iruga-inĩ, ndigũthiĩ handũ rĩngĩ hena ũingĩ wa andũ tondũ wa rĩngĩ andũ nĩ megũkũrora, andũ nĩ megũkuona rĩngĩ ũrĩa ũrathiaga tiguo ũrathiĩ. In fact ona reke njarie ma, mũndũ wĩna wathe rĩngĩ nakũu nja rĩngĩ onekanaga e cubua. Rĩu for example wahota gũthiĩ nginya kũgeithia mũndũ na ti kũmũhoya ũramũhoya, rĩngĩ nĩ kaũndũ rĩngĩ ũrenda kuma kũrĩ we kana rĩngĩ nĩ handũ ũrenda akuonererie, rĩngĩ akorwo nĩ ũthiĩte handũ na nĩ ũrigĩtwo, no mũndũ ũcio rĩ, amwe ao nĩ mathiaga ona makarega, tondũ arona mũndũ ũyũ rĩ, nĩ oka agĩthuaga, mũndũ ũyũ rĩ, arenda gwĩka atĩa? Kũhoya. Na hau kabere, na hau kabere ndanekora hau ngĩona out of rĩngĩ andũ arĩa a rika tũciaranĩirwo nao, tũkareranĩrio nao, tũgathoma nao, ngeyũria atĩrĩrĩ, karĩ o niĩ ndagĩkire atĩa? Ndakĩonire mũtino, nao andũ arĩa angĩ akorwo nĩ kaũndũ rĩngĩ koneka, nĩ ũrona mũndũ nĩ arahota kwĩbarita, niĩ naniĩ rĩ, niĩ ndiĩhota gwĩka atĩa? Akorwo nĩ ta rĩu for example kũngĩtua gũteng'erwo, rĩu niĩ ndingĩkorwo ndĩ kĩ, ndĩ itari-inĩ rĩu rĩa gũteng'era. Ĩĩ, ũguo nĩ hathiaga kahinda ta, hanakinya kahinda ta kau, but o ũrĩa mũndũ athiaga akĩmenyaga, ũndũ ũcio ũthira, ũthiaga ũgĩthiraga o mũthenya, ona nĩ kũrĩ ndagĩka ĩno arĩa magĩire mawathe na kũu mbere nginya me ciana, me ciana, ndagĩka ĩno maugaga ndanona niĩ tũthiĩte rĩngĩ mĩcemanio, ũkaigua mũndũ akiuga niĩ wathe ũyũ wakwa ingĩehererio ndiũĩ ingĩka atĩa, ingĩka atĩa, tondũ nĩ amenyerire, nĩ akopire na life ya wathe, na mahinda maũndũ marĩa mothe, maũndũ marĩa mothe ekaga, ekaga, kĩrĩa gĩothe anyuaga, anyuaga, kana akarĩa, kana agathomithia ciana ciake, agakĩta maũndũ marĩa mothe ma mũtũrĩre through wathe ũrĩa akoragwo naguo. Rĩu rĩ, no hũthĩrire moko makwa, kana hũthĩre hakiri ciakwa, nĩguo hote gwĩka atĩa, kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na gĩa gũkĩta bamĩrĩ yakwa. Ũguo rĩ, kwĩ mawĩra marutagwo ma maya metagwo AGPO, nĩ Access to Government Procurement, procurement, na rĩu maũndũ macio rĩ, nĩ ũgathiĩ ũkeyandĩkithia na thirikari, ũgathiĩ ũkandĩkithia kambuni, ũgacoka ningĩ ũkoya maratathi mothe tondũ ndĩna kandi cia disability na maũndũ mothe, ũgathiĩ rĩu we ũkaingĩra mũbango-inĩ wa thirikari wa andũ arĩa meragwo nĩ 30%, gĩcunjĩ kĩrĩa gĩa 30%, kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũheo women, youth and person with disability, and person with disability. Ũguo rĩ, niĩ ngĩingĩra mũbango-inĩ ũcio na ngĩambĩrĩria na ngĩambĩrĩria gwetha mawĩra ma thirikari. Kambuni ndĩnayo registered fully, ĩna maũndũ mothe, na nĩ thiaga ona mathukuru-inĩ nĩ njethaga tenders, thirikari-inĩ, national government, even county government. Onakorwo no gũgĩkoragwo na hindrances nyingĩ kana mĩhĩnga mĩingĩ ya gũkorwo atĩ ndũkuona mawĩra macio rĩngĩ mationekaga o ũguo rĩ, kũringana na ũrĩa gũkĩhana thirikari-inĩ rĩ, no nĩ ngĩgeragia hakwa. Kumagia hau, ngĩrĩ ona o kamũgũnda kanini no gakĩrĩmagwo nĩ arĩa tũkĩrĩ nao, akorwo nĩ mũtumia nĩ akĩrĩmaga, kana akorwo nĩ ta rĩngĩ kũiga ngũkũ, akorwo nĩ ta ũhandi wa makorobia, maũndũ rĩu ta macio nĩmo ngoragwo ngĩka atĩa, ngĩruta. Arĩa maikaraga na andũ mena wathe onao nĩ tũrahotire kwaranĩria nao. Okay, niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Wanjikũ Manyeki kuma gũkũ Ngewa, itũra rĩtagwo Ngenia. Niĩ ndĩ caregiver, ndĩna mwana wĩna autism wĩtagwo Adrian Manyeki Kanja, mĩaka 11. Na ũndũ ũcio nĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ passionate tondũ niĩ hakwa nĩ nyendete ũhoro, ona ikorwo mwana wakwa ndarĩ na wathe, kuma tene ndendete ciana iria cina mawathe, tondũ ũndũ wa mbere kĩu gĩkoragwo kĩheo kuma kwĩ Ngai, nĩ gĩtũma na nĩ mwana ũcio nĩ agwĩkagĩra hinya wa gũthiĩ na mbere maũndũ-inĩ maku mothe. Wa kerĩ niĩ ũhoro wa ciana cina disabled nĩ ndĩciendete mũno makĩria, ĩĩ, tondũ kĩu nĩ kĩheo kĩa Ngai nĩguo nĩ njugaga, tondũ nani from the experience ĩrĩa ndĩnayo gũkorwo ndĩna mwana ũcio, mwana ũcio nĩ atũcokanagĩrĩria gũkorwo tũkĩmenya Ngai maũndũ-inĩ maingĩ, ta rĩu mahoro wa Ngai, mwana ũcio, ciana icio cina mawathe nĩ marĩ special gift makoragwo mahetwo ĩrĩa ithuĩ tũtangĩona, no nĩ makoragwo mahetwo nĩ tondũ Ngai maũndũ mothe wĩkaga wĩna gĩtũmi kĩaguo. Wagĩa wathe bata nĩ wĩtĩkĩre ũguo ũhana. Ĩĩ, ta rĩu niĩ ũguo ndĩrutaga wĩra wa community, nĩ tũthiaga kũmahe services, pressure, kũmathima BP, kũmomĩrĩria twakorwo twĩna maũndũ, tũngĩkorwo twĩna ũteithio wa irio nĩ tũmatwaragĩra, kũmomĩrĩria tũkamonithia hau tiho mũico waku. Ĩĩ, tũkamahe hinya wa gũtũra, ũgathiĩ ũkamwĩra ciugo cia gũtũra tondũ ũguo nĩguo ũhoro ũcio wa caregiver tondũ wĩ thĩinĩ wakwa. Tugire mũngano ũyũ to wa andũ mena mawathe peke yao, tondũ andũ acio mena mawathe nĩ makoragwo na caregivers ao, na caregivers nĩ maremagwo nĩ gwĩtĩkĩra care, tondũ most of the time makoragwo magĩciria ũhoro wa ciana ici ciao ciĩna mawathe kana andũ aya maratungata. Rĩu tuona nao acio caregivers rĩ, tũmarehere facility icio cia kũmathima BP, kũmarora cervical cancer, kũmarora, kũma register SHA, na tũrĩanĩre hamwe. Cioneki no cikinyanĩre cingĩramatwo. Ũndũ wothe no kwĩĩtĩkĩra. Ũngĩĩtĩkĩra tondũ nĩ kwĩragwo wathe ti kwĩremwo. Ũngĩĩtĩkĩra kuma ngoro-inĩ yaku thĩiniĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka ona wĩna wathe. Tikahithe ciana icio ciĩna mawathe tondũ mwana ũcio nĩ kĩrathimo na Ngai aheanire mwana ũcio hena gĩtũmi, ndakamũhithe amũrute amũrehe thibitarĩ ta ĩno agekĩrwo assessment na okorwo ena thĩna wa wheelchair rĩ, they can organize ũrĩa megũtũkinyĩra na ithuĩ nĩ tũkũmateithia na wheelchair through our partners Hope Mobility Kenya na National Council for Persons with Disability. Tũnyitanĩire nao tũgũteithia andũ na to gũkũ Kiambu, to gũkũ kwa Maiko, Kenya ng'ima hatirĩ handũ tũtegũthiĩ. Igongona rĩrĩ rĩothe nĩ maretĩkanĩirie atĩ. Wathe ti kwĩremwo tondũ ona mũthuri ũrĩa ũratũteithia gũkũ kũ register andũ aya mena mawathe rĩ, ena wathe, he's an amputee na nĩ arahota kũruta wĩra ũcio na tũkoretwo tũgĩ communicate nake nginya na thimũ na ti kuga atĩ tondũ ena wathe ndarahota kũruta wĩra. Ona kũrĩ ona aciari gũkũ mena ciana ciĩna mawathe na ciana icio ciĩ mathukuru no iraruta mawĩra ona angĩ mena nĩ maigĩirwo tũtuka nĩ marahota kũruta wĩra koguo nĩ kuonania wathe ti kwĩremwo. Wathe ti kwĩremwo tondũ niĩ hakwa nderora rĩngĩ maũndũ marĩa rĩngĩ hotaga gwĩka nĩ nguona kwĩ maũndũ rĩngĩ ndĩrakorwo ngĩka in fact ona ngakorwo rĩngĩ andũ arĩa rĩngĩ matarĩ na arĩa matarĩ na wathe magakorwo magĩũka gwetha eh, ũta, ma, motaro kuma kũrĩ niĩ. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.